Yake kuona ya hĩndĩ ya mahinda maritũ. Ndũmĩrĩri-inĩ ya mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte bũrũri wa Tanzania hamwe na gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩ ciorwo nĩ mũtongoria wa mwanya na ũrekĩrĩire kĩo wĩra-inĩ wake. Kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Martin Wambora, kanjũ ĩno nĩ ĩcakaĩte Magufuli ĩkiuga atĩ nĩ arĩririkanagwo wabici-inĩ nyingĩ cia thirikari, ũndũ ũmwe na kũgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũnyihia ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa thirikari. Kamwe tusikubali shetani kupitia korona atuvuruge na kumsahau Mwenyezi Mungu. Huu ndio wakati wa kupambana na shetani korona kwa nguvu zote. No wa ica ikuhĩ na mũrũgamo wake wa kũregana na gũkorwo kwa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ ũcio, ona thengia wa gũkorwo wanĩrĩirwo ta kĩng'ũki nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, na handũ-inĩ ha ũguo agĩthingata mũingĩ gũtabania mahoya na kũnyua mũtukanio wa ndawa cia kĩndũire nĩguo gwĩthaitĩra kumana na korona. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo, lakini kamwe tusimwache Mungu. Mwaka-inĩ mũhĩtũku Magufuli ona nĩanĩrĩire Tanzania ta gũkorwo ĩtoretie mũrimũ ũyũ wa korona kũhĩtũkĩra mahoya, noguo agĩteanĩria mĩkana ya gũthaitĩra ũtambia wa mũrimũ ũyũ ta ũrĩa ũkoretwo mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ. Tulivyo hapa leo kwenye uwanja huu, simuoni hata mmoja aliyevaa barakoa. Hii ni kwa sababu Mungu ametenda. Hii ni kwa sababu Mungu anatupenda wa Tanzania. Tulimuomba kwa pamoja madhehebu yote na tukamshukuru kwa pamoja. Kazi ya Mungu haishindwi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Samia Suluhu Hassan niwe ũgũtuĩka president mwerũ wa bũrũri wa Tanzania thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ kũhurũka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Suluhu niwe ũgũtuĩka president wa mbere mũtumia gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na egũkorwo akĩriria itĩna rĩa mĩaka 5 rĩa ũtongoria wa Magufuli rĩrĩa rĩambĩrĩirie mĩeri 5 mĩthuru. Ta ũrĩa Nũngari wa Kamau aratũtarĩria. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Gĩkuũ kĩa John Pombe Magufuli nĩ ũrĩa ũratungataga itĩna rĩake rĩa kerĩ ta president wa bũrũri wa Tanzania rĩtigĩte ithenya rĩa kũihũrio gĩturwa-inĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kĩũteti bũrũri-inĩ ũyũ. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba ya bũrũri ũyũ, president ũrĩ gĩtĩ-inĩ angĩkua mũnini wake nĩwe ũbatiĩ kwĩhĩtithio kũihũria ithenya rĩrĩ. Gĩkuũ kĩa Magufuli gĩgĩthondeka gacĩra kũrĩ mũtumia wa mbere kũingĩra gĩturwa-inĩ ta gĩkĩ to Tanzania tu ĩndĩ gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika ya irathĩro. Samia Suluhu Hussein nĩrĩo rĩtwa rĩake, mũtumia ũrĩa ũgũkorwo gĩcũrĩ-inĩ gĩa ũtongoria wa bũrũri wa Tanzania akĩnyita gĩbara kĩrĩa kĩrarekirio nĩ Magufuli ũrĩa ũtungatĩte bũrũri ũyũ kwambĩrĩria mwaka wa 2015 nginyagia gĩkuũ gĩake. Mimi nitawaambia, nilikuwa na profesa kazini mzuri sana. Suluhu 7 mweri wa Januari mwaka wa 1960 gĩcigo-inĩ gĩa Zanzibar na gũkũ no kwathomeire. Mwaka-inĩ wa 1986 akĩingĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya Mzumbe bũrũri-inĩ oro ũyũ kũrĩa athomeire kothi ya ũtungata wa mũingĩ na no egereire ũgĩ ũngĩ wa kĩmathomo bũrũri-inĩ wa India, Amerika ũndũ ũmwe na Ngeretha. Tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwaka wa 2000 nĩguo Suluhu aheirwo gĩturwa gĩake kĩa mbere gĩa kĩũteti kũrĩa amũrirwo gĩturwa-inĩ kĩa mwanya, naguo mwaka-inĩ wa 2010 akĩrika kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Makunduchi na kĩhota. Ũhĩgĩrĩru wake wa kĩmathomo ũndũ ũmwe na ũmenyeru wa maũndũ ma kĩũteti marĩa ahotete gũcokanĩrĩria nĩmo matũmire Magufuli amũhũgũkĩre rĩrĩa anĩrĩire kũrũgama gĩturwa kĩa president mwaka-inĩ wa 2015 na tigiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na akĩmũcagũra ta mũnini wake. Mimi Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba nitaitumikia vema Wona Suluhu arĩkia kwĩhĩtithio arĩ ta president kwanjĩrĩria thabarĩ ya kũrĩkia itĩna rĩrĩ rĩa mĩaka 5 rĩrĩa we na Magufuli marakoretwo matungata o mĩeri 5 tu, na gĩbarũa gĩake kĩa mbere gĩgũkorwo arĩ gũteithĩrĩria bũrũri ũyũ kũhĩtana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Ũyũ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte ndurumeni ya mabũrũri mangĩ kũmũrĩka Tanzania, gũkĩonekana thirikari ya bũrũri ũyũ tĩtarekĩrĩire ũritũ haro ya kũhĩtana na COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini thutha wa riboti ĩyo ya Nũngari wa Kamau. Nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ, ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo. Muthenya wa umuthi twina successful bidder, reke tumumenye. Witagwo atia na umite ku? Njagwo Sammy Njoroge kuma Embakasi Pipeline. Nĩ namba ĩrĩkũ ya thĩna ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũbidi nduthi ĩno? Ndahũthĩrire namba 694. Wĩna mbeca icio? Ndĩ nacio. Ehe. Icio ici. Icio ici. Haya. Nyita rithiti yaku nĩyo ĩno ya nduthi yaku. Hungũrũ ticio ici wagĩthoma. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya ha? Bid, bid, bid now. Biashara yaku nĩ ĩrabatara mĩguthũkĩre. Haulo mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda, ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa paybill, ĩkĩra 777892, account ĩkĩra bike, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid, bid, bid. Certified Homes nĩ tũkenete na nĩ tũracokia ngatho he mũndũ wothe ũgũrĩte mũgũnda na ithuĩ kũrĩa Rumuruti, headquarter ya Laikipia County. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia nĩ wa mwanya tondũ mũgũnda ũyũ nĩ tũkũhandĩire makorobia, tũgakũhandĩra mababaĩ, tũgakũhandĩra makandamia. Nĩ kuonania at the end of the day nĩ mũgũnda wĩna value. Na mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa Saturday nĩ ĩroka mweri 20 nĩ tũragwĩtĩra open day na gũtwarwo site nĩ free. Koguo ũngĩenda gũtũnyita kana ũngĩenda kũbuku mũgũnda na ithuĩ nĩ hũra namba ĩyo ĩ hau, namba ngũgweta 0711 128 128. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũgũcavwo na nĩ Homes. Leo nisingekula, nisingepata chakula ya kukula, lakini nimepata leo, nitasaidia kwa siku 3 namna hii kabla nakula chakula. We as Community Reach, we live in this community, we live with people who are also disadvantaged. So we sent out a word in our neighborhoods, in our communities. Nimekuja kuhudhuria msaada tumeprovidiwa na watu wa Community Reach. Siku ya leo tumefurahia kuja kututembelea na kutuletea mazuri. Leo tumepea chakula zaidi ya watu 150 ambao wametoka katika area zile zimezingira Community Reach. Tuko na watu kutoka Mugumo, tuko na watu kutoka Gitamayo, wengine wametoka Kamiti Kona na wengi wao walikuwa wametoka ile kijiji ya Lutulu na vijiji zingine zile zimezingira hii area ya Kamiti Ridge. Asante sana Tatua Tatu. Embo muno Tatua Tatu. Asante sana Tatua Tatu. Thasa. Muthokijo Paints and Cement ni specialist agutukania marangi makiria ma 10,000 makuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho, Muthokijo Paints and Cement ni mendagia thimiti cia kambuni ciothe, macerere honge-inĩ ciao Kasarani, Kiamburu, Roasters, Juja, Ruaka, Utawala, Murang'a, Embu, Kitengela, Thika, Embulbul, Rongai na riu mena ruhonge rwerũ Kĩrũgũya na Karatina. Ũhoro makĩria hũra 0768 290 403. Muthokijo Paints, building with you since 1995. Tugacokereria oro rĩngĩ tũthi na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Mũtigairĩ President wa Tanzania John Pombe Magufuli egũtũra aririkanagwo kumana na mũrũgamo wake mũrũrũ wĩgiĩ bũrũri wa Kenya na kũrĩa aratongoririe Tanzania ihinda-inĩ rĩrĩa ũiguano gatagatĩ kao na Kenya ũragagaĩte na njĩra nene, ona thengia wa kĩo kuma kũrĩ mũrunawe wa Kenya President Uhuru Kenyatta kũgeria kũgacĩrithia ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Na nĩ kumana na ũndũ ũyũ ataramu a maũndũ ma kĩmabũrũri magwetete gĩkuũ kĩa Magufuli ta kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ ũiguano wa kĩwonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ũiguano gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Tanzania wambĩrĩirio wega rĩrĩa mabũrũri maya megwatĩire wĩyathi kuma wathani wa Nyakerũ, na kwa ihinda ũiguano ũcio ũkĩhanda nginya kũhingũrwo kwa mabarũthi mabũrũri-inĩ maya merĩ, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya. No gwatũkana kwa ngwatanĩro ya mbere ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kwambĩrĩirie thakame njũru gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ona gũtuĩka ũiguano ũyũ wacokire gũtharara ona makĩria hĩndĩ ya wathani wa mũtigairĩ President John Pombe Magufuli, kũrĩa kuma kũingĩra gwake wathani-inĩ mwaka-inĩ wa 2015 Kenya yandĩkĩire Tanzania marũa maigana ũna ĩgĩtete kumana na mwĩkĩre wa maũndũ wa Tanzania. Mwaka-inĩ wa 2017 maabitha a borithi a Tanzania nĩ mamundirie tũcui 6400 thutha wa kũhithũkio mũhaka-inĩ wa Namanga, thutha wa kwĩrĩkana twaingĩrĩtio Tanzania kuma Kenya na njĩra ya Google. Mĩeri mĩnini thutha-inĩ maabitha a thirikari ya Tanzania nĩ mahũrire mũnanda ng'ombe 1300 cia arĩithi kuma Kenya thutha wa kũihithũkia ikĩrĩtio mwena wa Tanzania, ũndũ ũrĩa Magufuli atũgĩririe akiuga Tanzania ndĩngĩtuĩka mũgũnda wa kũrĩithio ng'ombe cia kuma mabũrũri ma na nja. Rĩu East Africa Community hopefully nĩ gũkorwo ĩna kamweke kega ga gũcoka kũnyitana na njĩra ĩngĩ, tondũ Magufuli ararĩ arĩa metagwo populist na nationalist, na nationalist nĩ andũ arĩa maroraga bũrũri wao. Kwangu mimi binafsi akanipatia heshima kubwa sana kwa kusisitiza ya kwamba lazima atembelee mamangu Mama Ngina Kenyatta, na akachukua fursa kwenda kumtembelea nyumbani na kutoa heshima zake kwake. Na pia mimi akanialika nimtembelee kwake nyumbani kule Chato. Thengia wa ũiguano ũyũ nĩwacokire gũtharara kumana na njĩra itiganĩte cia gũthaitĩra ũtheremia wa COVID-19, kũrĩa Kenya yanĩrĩire kũhinga mĩhaka na Tanzania arĩa nao magiririe turera ciothe kuma Kenya kũingĩra bũrũri-inĩ ũcio, na thutha-inĩ makĩhinga thabarĩ ciothe cia ndege kuma Kenya kumana na kĩrĩa maugire nĩ ikinya rĩa Kenya kwaga kũmakuruhania mabũrũri-inĩ marĩa marĩtĩkĩragio kũingĩra Kenya. Harĩ ndũmĩrĩri ũmũthĩ, President Kenyatta nĩanĩrĩire kwaranĩria na njĩra ya thimũ na mũnini wa President wa Tanzania ũrĩa ũtanyĩtwo kũiyũkia ithenya rĩa Magufuli, Samia Suluhu, ũndũ ũrĩa ataaramu magwetete ta kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya. Nimepata nafasi leo asubuhi kumuongelesha naibu wa rais Mama Suluhu Hussein, na nikampatia pole zetu na nikamhakikishia ya kwamba twasimama pamoja naye wakati huu mgumu na tutaendelea kushirikiana na yeye na serikali ya Tanzania pamoja na wananchi wa Tanzania. Thimũ teo ya mũgathe wa bũrũri ũyũ witũ gwĩtana nĩ kuonania ithuĩ Kenya nĩ twaikia kũgũrũ mbere, nĩgetha angĩkorwo harĩ na kamweke kau ga gũtheremia kũnyitanĩra kwa kĩbiacara kana kĩũrĩmi kana kĩa maũndũ marĩa mangĩ, tũnyitanĩre ithuĩ twahingũra mĩrango. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Andũ arĩa maikaraga mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga nĩ matarĩirie ũrĩa mamũkĩrire riboti ya gĩkuũ kĩa President John Magufuli na njĩra ya kĩmako kĩnene, ona gũtuĩka amwe ao matiganĩrĩte na ũrĩa thirikari ya Tanzania ĩkoretwo ĩkĩhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Maya makĩhanĩkaga nake gavana wa kaunti ya Kajiado augĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo na ngwatanĩro njega ya kĩwonjoria mĩhaka-inĩ, akiuga Magufuli nĩ aranyitaga itemi nene rĩnene harĩ kũhorohia ngucanio cia kĩwonjoria mĩhaka-inĩ ya mabũrũri maya merĩ. Waithera wa Kĩhara na ndeto ĩno makĩria. Riboti cia gĩkuũ kĩa President John Pombe Magufuli cikinyĩire aikari a mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga na kĩmako kĩnene, na tũgĩkinya mwena ũyũ tũkorire andũ marĩ tũkundi-inĩ tũnini tũnini makĩonekana kũririkana ciĩgiĩ mũtongoria ũyũ ũrĩa ũrahurũkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira. Amwe a arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie ũrĩa gĩkuũ gĩa President Magufuli kĩrokire gĩterĩgĩrĩirwo, makĩria thutha wa riboti cia kuonania atĩ nĩaranjĩrĩirie kũhona. Upande huu na upande mwingine tunashtuka na tunaambia watu pole wa Tanzania, tuko pamoja nao kwa sababu huyu alikuwa ni mzee wa maendeleo kwa ukweli na ameinua upande huu sana. Shiko na butoa ya ajabu sana, na sasa sisi tukiwa kama Wakenya, hiyo kitu imetuuma sana. Na yote tunasema ni Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo aliyetoa. Tuachie Mungu. Aikari aya moigĩte atĩ mabũrũri maya merĩ nĩ makoretwo na ngwatanĩro njega, na aikari a mabũrũri merĩ haha mũhaka-inĩ nĩ makoretwo maikaranĩtie na ũrũmwe. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku agĩkindĩra mĩario ĩno na kuga ona ngwatanĩro ya biacara haha mũhaka-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ njega, sababisha kuwa na maendeleo mengi, lakini tumesikitishwa na kifo chake cha ghafla. Lakini tunaiomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali ambapo amechagulia mwenyewe. Ni mwema, imekuwepo, watu wamekuwa wakifanya biashara kwa upande zote mbili, undugu, ushemeji na uhusiano imekita misisi. Ole Lenku oigĩte atĩ Magufuli nĩ aranyitaga itemi rĩnene harĩ gwetha kĩhonia rĩrĩa ya kĩwonjoria mũhaka-inĩ wa mabũrũri maya merĩ, kĩonereria kĩa mũtongoria ũrendete thayũ. Tunakubali pia kumekuwa na changamoto kidogo hapa na pale, kama wakati ng'ombe zetu ziliuzwa, saa zingine kuku zikichomwa na manga na juzi wa mama wakishikwa, lakini nafikiri hayo sio haswa president mwenyewe, lakini wafanyi kazi wa serikali kama vile nilivyosema hapo awali. Saa zingine ni maofisa ndio wanaharibu uhusiano ya hizi jamii mbili ya Wakenya na Tanzania. Ona kuhana ũguo, amwe aikari mũhaka-inĩ ũyũ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ ũrĩa bũrũri wa Tanzania ũkoretwo ũkĩonania ta ũtarakuwa na ũritũ haro ya COVID-19, makĩhoka atĩ rĩu maũndũ nĩ megũcenjia. Kweli kwamba corona ipo, inatesa watu, watu wanahangaika, watu wanahitaji msaada na elimu kubwa kwa ajili ya kuelimishwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩatwo Waithĩra wa Kĩhara. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ bũrũri wa Tanzania, tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ o kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa kura cia gĩtĩ kĩa ũseneta thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ ciambĩrĩirie gũtarwo thutha wa mĩhang'o ya ũikia wa kura kũrĩka. Na torĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna aratũtarĩria, mĩhang'o ĩno nĩ yonekanire kũng'athĩrio nĩ aingĩ a aikia kura kaunti-inĩ ona thengia wa gũkorwo na ahũranĩri 10 a gĩturwa gĩkĩ. Ceceni cia ũikia wa kura thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini gĩa gũthura seneta wa kaunti ya Machakos ihingũrirwo mathaa ma rũcinĩ rwa tene, ona gũtuĩka aikia kura arĩa meyumĩririe ceceni ngũrani nĩ atare. Andũ 10 nĩo mareyumĩrĩtie makĩnyotera kũiyũria ithenya rĩa Boniface Kabaka ũrĩa wahurũkire mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, ona gũtuĩka kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩroneka mũno gũkorwo kĩrĩ gatagatĩ ka Agnes Kavindu wa kĩama kĩa Wiper na Barnabas Muthama Ngengere wa kĩama kĩa UDA. Kavindu agĩikia kura yake ceceni-inĩ ya Kathome akĩonania mwĩhoko mũnene wa kũhotana, nake Ngengere agĩikia kura ceceni-inĩ ya Mwara. And I want to thank you for the way you are voting. Everywhere they are communicating with me and telling me it's mama, no, Kava mama. By the end of the day, we will know the senator, and I believe it will be Agnes Kavindu Muthama. Thikũ igĩrĩ hĩtũku Mutua Katuku ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa maendeleo Chapchap nĩeheretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nowe gavana wa Machakos Alfred Mutua akiuga nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Unaweza mwachia mwingine umpishe ndio yeye aweze kupata nafasi, ndio muweze kuwa kitu kimoja katika hali ya kuleta maendeleo. Na hivyo ndio sisi tulifanya kama Maendeleo Chapchap, tukasema hatutaki vurugu, hatutaki vita. Sisi tumeona ya kwamba tuko mbele, lakini tuonyeshane ya kwamba uongozi wa Maendeleo Chapchap na uongozi wangu ni wa kuwajali wananchi, kwa sababu nakuta watu wengine wanataka viti tu, kujali tumbo zao, kujali ukubwa wao, kujali ukabila, lakini hawawezi kuonyesha hata barabara wamejenga, choo wamejenga, maji wamejenga, ama hata zahanati ambao wameisaidia. Mutua aikirie kura yake ceceni-inĩ ya Mathatani no ngũrani na ithurano nini iria ciĩrĩgĩte kũhanĩka ica ikuhĩ kaunti-inĩ ya Machakos kuma na ũhoreru mũingĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ya ũtari wa kura nĩyo ĩrathiĩ na mbere na gĩthurano gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩoneka tarĩ njĩra ya ateti a ikamba-inĩ gũthukania kĩũteti makĩria gatagatĩ ga Kalonzo Musyoka wa Wiper na Johnson Muthama ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA, na ũhotani gũkũ waya gũkorwo na ndũmĩrĩri nene ya kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũikĩrie oro rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria arĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Oh yes, Kiambu migunda yendetio ni kuinikirira irainikirira no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ukui wa muingi, maĩ, thitima, thibitarĩ na police post. Greater Eastern Bypass nĩkuo ĩragera na ofici cia county government nĩkuo irakwo na thoko ya muingi. 50 by 100 nĩ 300,000 na ciĩna ready titles na no ũrĩhe na installment. Kuona broti nĩ o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Macerere Ruiru Gĩtuamba Plaza ngoroba ya gatatũ L20 kũrigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building first floor. Thimũ nĩ 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Jumamosi iliyopita nilikuwa nimeenda safarini Wajir. Ndio nikapiga simu kaambiwa ndio mshindi. Jamaa tulikuwa akaniambia ai, hiyo ni uongo bwana. Akaambia wewe kwanza simamisha gari. Unajua huko network ni shida. Akaambia wewe sikiliza bwana, sikiliza simu nzuri. Akaniambia wewe ndio mshindi wa 1,000,000. Akaambia kweli? Akaniambia ni sawa. Hey. Jamaa akaniambia ah, hiyo tukifika huko tutaichezea kuichezea. Naitwa Peter Mwangi. Mimi natoka sehemu ya Laikipia, nafanya kazi ya udereva. Hii pesa 1,000,000 nilikuwa na kamjengo yangu, Nilikuwa nimebakisha kidogo nikamaliza hiyo, nitakamaliza, niko na watoto shule, hawajamaliza. Hiyo itanisaidia. Kwa hiyo bado unacheza loto, endelea kucheza. Bahati yako itakukujia tu. Changamka, cheza loto. NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. Thwi NIBS Technical College nitwitikitie ati githomo kiri bata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nituinvestite facilities ine muno iria itumite arutwo aitu magie na skills, magie na confidence nene muno nao mirutire-ini yao ya mawira. Guku NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigaciru ona kugaciri. Nikio ithuĩ NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Almasi Land Solutions Limited nĩ maragwĩtĩra Baraka Gardens Matu. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Bypass, mita 500 kuma Kalundu Market, 50 by 100, ũrenderio na thogora mwega mũno wa ciringi 150,000 warĩha cash. Warĩha na installment nĩ 175,000. Ũkũo buku broti yaku na 75,000, balance ũrĩhe na mĩeri 4 nginya 6. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩaka kana ũrĩme, na gũkuhanĩrĩirie na Kalundu Market. Kwĩna maĩ, thitima, ikoni nĩ njĩkĩre na bara nĩ ĩrĩa ya mahinda mothe. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Macerere Thika, Clibon Towers, 4th floor, Suite D3, harĩa Biashara Street, kũrigania na Safaricom Customer Care. Thimũ nĩ 0711 082727. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti yaku ũmũthĩ tondũ itigarĩte o nini. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thengio muno makiria ni unyitanĩri waku. Tũgacokereria oro rĩngĩ arĩa ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ngĩrora ndũmĩrĩri cianyu mũtongoretio nĩ mũkorogo John Waile Taita, ũrauga President Magufuli ararĩ mwĩtigĩri Ngai mũno, na agetĩkia Ngai mũno, ningĩ nĩ ararĩ na wĩtĩkio mũnene mũno. Nĩ ahurũkia ũhoro kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Elementaita, ũrauga twĩ hamwe mũno. Eunice Gĩthogori wa Londiani, thengio mũno makĩria. MC Chapo, ũrauga President ahurũkia ũhoro kuma Kagumo Kirinyaga. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri cianyu, no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcithoma. Peter wa Ngoigwa, thengio mũno makĩria. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ arĩ ikereka rĩa gatatũ na Jennifer Wambua ũrĩa ũrarĩ mũruti wa wĩra wa kamĩtĩ ya NLC akuire thutha wa gwĩtwo na guoko nĩ arĩa matabanirie njũragano ĩno. Riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wake ĩrĩa ĩrekereirio mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo ĩhithũrĩtie ũhoro ũyũ, ĩkĩonania ningĩ atĩ Wambua nĩ atigirwo na nguraro cia ũthiũ, moko na magũrũ akĩgeria kwĩgitĩra kuma moko-inĩ ma arĩa mamũragire. Ũthuthuria ũyũ ũtabanĩtio thutha wa mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji kũruta watho wa kũhiũhia ũthuthuria ũyũ nĩguo kũhota gũikia ngono arĩa matabanirie njũragano ĩno na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Montezuma gũkũ Nairobi nĩ mũthuthuria mũnene wa thirikari wa mĩĩrĩ Johansen Oduor, wonanĩtie atĩ Jennifer Wambua ũrĩa warutaga wĩra wabici-inĩ ya kamĩtĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ NLC oragirwo na njĩra ya gũitwo na moko. Riboti ĩno ya Oduor ĩrekereirio nĩ mũmbunge wa Makueni ũrĩa nowe wakiri wa famĩlĩ ya Jennifer Daniel Maanzo, akiuga atĩ arĩa matabanirie njũragano ĩno mamũtigire na nguraro cia moko, ũthiũ-inĩ na magũrũ-inĩ. Mauaji yake yalitokana kwa kunyongwa kwa shingo, kwa mikono. Labda kulikuwa na majeraha mengine? Kulikuwa na majeraha kwa uso na majeraha kwa mikono na majeraha kwa miguu, ambayo ni majeraha ambayo alikuwa akijitetea ama akipigana na wale watu ambao walikuwa wanamnyonga, na hivyo basi ndio ripoti tumepata kwa hivi sasa. Ũthuthuria ũyũ ũkĩte thutha wa mũnene wa thitango cia mũingĩ Mĩtũkĩ harĩ ũthuthuria wa njũragano ĩno nĩguo acokerio riboti yayo narua ta ũrĩa kwahotekeka, agĩthing'ĩrĩria kuga arĩa mekũnyitĩkana makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa Jennifer nĩ magũtũngana na marũrũ ma watho. Lakini polisi wataweka pamoja, wataandika ripoti kamili ambayo tutaipata. Kerĩ ga kiumia gĩkĩ nĩguo Wambua atanyĩtwo gwĩkinyia igoti-inĩ nĩguo kũruta ũira wa ungumania wa kĩgĩna kĩa mamirioni ma mbeca, kũrĩa ndeto ya gĩkuũ gĩake gĩtigĩte mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Francis Andai na kĩmako na kĩeha kĩnene, akiuga nĩ morwo nĩ mũira mũnene wa kana wa cira wa ungumania, agĩcũrania kana gĩkuũ gĩake kĩahota gũkorwo gĩcũngĩrĩirio nĩ igoti-inĩ rĩu. Sad that the prosecution and for this court and this court, and court means every one of us who is here for that matter, has lost a witness who was actually in the midst of giving her testimony in this case. Kũhana ũguo mwena wa thitango nĩ ũhoete igoti kũheo ihinda rĩa mweri ũmwe nĩguo makorwo marĩkĩtie gwĩka ũthuthuria wĩgĩmainie na gĩkuũ gĩake. Maabitha a borithi nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mbica cia CCTV kuma wabici-inĩ ya mĩgũnda kũrĩa Jennifer ararutaga wĩra, ũndũ ũmwe na ibuku rĩa ageni arĩa mamũcereire mbere ya kũra gatano ga kiumia kĩhĩtũku na mwĩrĩ wake gũcoka kuonekana ũtetwo mũtitũ-inĩ wa Ngũng'ũ. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 22 mweri wa 4 mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Aya, thengio Gathoni wa Ng'ang'a nĩ riboti ĩyo. Ambunge kwa ihinda rĩa kerĩ thĩinĩ wa kiumia kĩmwe nĩ mang'athĩirie kwarĩrĩria na kũhĩtũkia watho wa ũgai wa kĩgĩna, makĩorota minista wa kĩgĩna nĩ kwaga kũrekereria mbeca cia CDF. Ambunge aya rĩu maugĩte matikwarĩrĩria watho ũyũ nginya rĩrĩa marĩamũkĩra mbeca icio, ũndũ ũrĩa rĩu ũgũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene harĩ kũhotomia mĩbango ya thirikari nene na cia kaunti. Ngucanio gatagatĩ ka ministry ya kĩgĩna na ambunge no ithiĩte na mbere kwĩyumĩria mbunge-inĩ thutha wa ambunge kũrega kũhĩtũkia watho wa ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari, makĩrwo makeni atĩ makaũhĩtũkia wona mamũkĩra mbeca cia CDF iria citarekereirio nĩ ministry ĩno. Can you sign this paper? Maya meyumĩririe hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩhanĩkire mbunge-inĩ ya bũrũri, kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Kanini Kega atengemanire watho ũyũ nĩguo warĩrĩrio nĩ ambunge, akĩũria ambunge metĩkĩre kũũhĩtũkia kuona ciringi bilioni 13 cia CDF ya mwaka mũthiru nĩ cithingatĩtwo watho-inĩ ũyũ. Mr. Speaker, there are members here, and we have also to be very candid and honest. There are members here who between July 1st of last year, which is this financial year, up to Tuesday, who have received in excess of 100 million shillings. Yes, that's a fact. Mr. Speaker, let me explain. No rĩtana rĩrĩ rĩa Kanini Kega nĩ rĩtũngirie ũregani nĩ ambunge arĩa maroiga atĩ ministry ya kĩgĩna ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca cia CDF, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mĩhang'o ya ũkũria wa icigo cia ũmbunge kũrũgama. We have only received that 6% of the allocation which we are supposed to receive, Honorable Speaker. We've been patched in our various constituencies, Honorable Speaker, for failure to issue bursaries. Members of the public in our constituencies don't understand that this money is being held by the Treasury. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Amos Kĩmunya nĩageririe kũiguithia ambunge mahĩtũkie watho ũyũ nĩguo tabarĩra cia thirikari citikarũgame, no ambunge makĩoneka kwaga gũcenjia mũrũgamo wao. We had an allocation of 41.71 billion for this year. That is what is in the budget. As you all know, money cannot be paid from Treasury unless it's in the budget. So we have 41 billion in the budget. Out of that 41 billion in the budget, 28 billion has been disbursed. Mũthenya wa kana kiumia kĩhĩtũku, ambunge nĩ maregire kũingĩra mbunge-inĩ kwarĩrĩria watho ũyũ, kũrĩa ũmũthĩ riuma rita rĩa kerĩ watho ũyũ kwaga kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio. When I discussed with the board, they say the reason it's not been moving is because members have huge balances in their constituency accounts. Ambunge moigĩte ministry ya kĩgĩna ĩrekereirie ciringi milioni 16 kũrĩ o gĩcigo kĩa ũmbunge harĩ ciringi milioni 100 rĩrĩ mwaka wa thirikari ũtigĩtie oro mĩeri 3 tu ũthire. The issue that probably we need to be clear about is that that 14 billion plus now the 11 billion that is remaining of this financial year, which will bring it to about 25 billion, is we need to have a clarity, and I think that is what has been, how it is going to be spread, that before the end of this financial year, we have received the whole amount for this year and the arrears for the previous year. You are now being dragged to even get involved in trying to cool them, cool the house, because the mood here is what the members are bringing from the ground, where the members of the public are in dire need of the finances. Rĩu minista wa kĩgĩna Ukur Yatani ahetwo ihinda-inĩ rĩa nginyagia kerĩ kiumia gĩũkĩte akorwo atũmĩte kĩgĩna kĩu na akagĩa na gĩikaro na ambunge. Kwaga ũguo mathiĩ na mbere kũng'athĩria cikaro cia kũhĩtũkia watho ũyũ. This august house has a moral and constitutional duty not to put the country into a financial crisis. So, Speaker, we have seen the mood. And this is the division of a revenue bill that divides the resources between the two levels of government vertically. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. There have been three Twikirie oro ringi na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ tũgĩthiaga na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Louis Kabati. Mi ni mkulima na nimecheza loto kuanzia 2019. Nilitumiwa text na loto ati nimeshinda. Ai, niko na hii hapana. Juu nikisema nilikuwa naona ni uongo kwa sababu nikitumia hiyo nini ya loto najua kuna venye hutuma codes. So unatuma alafu inakwambia ya 4 pm hujapata, code ilikuwa hii. It's so different from